Kuringana na munini wa cibo gicigo-ini gia Kieha Kirinyaga mutigaire ni arahoete mwanake umwe mucerere no riria mwanake ucio arakinyire gwake arakore eitete na mwanake atinia mukanda mundu ucio na kinyathi akorwo ni muku na ria ndakinya kwenda akorwo ndu ucio ni wama. Marua-ini make makuga horo arerire arume mahoyage mataro riria matungana na mathina. Akuga mairati farewell, agakiuga maundu make uria kwenda na uria kwenda guikare na kogonotio nitwamioya na ni athie na thigaria cia mugira atware OCS nigetha mamenye utuiria megwika. Aratake marauga mwarimu ucio ndarari na uru na mundu. Ni mundu wikaine ndari maundu maingi mwacamania nake agakugeithia mugakierana ni kwega agacoka agathie maundu-ini make. Riu mwire wa mutigaire uigitwo mocarĩ-ini ya Kiruguya wetereire gwikwo uthuthuria. Na kwa itura-ini ria Kangu o kuu Kirinyaga kana kamwe karia karorite ira nigakorirwo kagwite irima ria fiti 80. Mwena mugunda uyu ni njira githima thutha wa kwenja githima giki uguo ndanatiga akigumbira akanekire miti niketha andu matikagwe kuo. Kuratwika kana kau karathiaga thukuru wa nathari riria karonire irima na kwa mutino karateretha na karagwa. Kana gagasta kaka miaka 5 gaka nasari. Riu aikari ni moritio magie na uigirereki hari wenji wa marima mwena ucio kuona ati mitino teno ni ikoretwo ikiyumiria maita maingi. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Nyambura wa Githua.